Arutwo matanyihĩire milioni ĩmwe makĩrĩgĩrĩrwo kũingĩra irathi cia junior secondary. Gĩkundi kĩa ateteri a gĩthomo gĩkinyanĩru kĩa elimu bora kiugĩte gĩtiganĩire na mũigana wa arutani arĩa mandĩkĩtwo gũtwarithia na mbere mũtaratara ũyũ, makĩũria thirikari ĩhĩke mĩbango ya kuongerera arutani angĩ. For these teachers to be recruited, for you to induct them, so students will be waiting for the teachers to be inducted is when learning will take place. And they are going to start learning on 23rd. Teachers are still getting invitation for interviews. Akohera mathina me hotaru maria turona ma maihingisa na gutukanirwo gwa ciari na arutani guthie guthondeketwo kahora na andu maranirie arutani maranirie na ataramu agithomo meguku. Nimoretie kugia na mitaratara iri no theri yori arutwo a thukuru itiganite marithiaga mathomo ma science thukuru iningi na oho ukinyaniru wa indo ingi cia muthingi iri irabatarwo ni arutwo aya. Tumatuma thina tatu tunini ta kuhoro wa ma uniform uhoro wa kuga agari ma matari boarding matikuriha wagwo ni uhoro ucio menyeke wega narua tumenye kurathi atia uhoro wa gonwa guturini arimo aya marandikwo. Oho moretie ministry ya gĩthomo ĩtigĩrĩre gũtirĩ thukuru kana icigo imwe ciatigwo na thutha na makĩrio na arutwo arĩa marĩ na mawathe mũtaratara ũyũ ũgĩkinyanĩrio. Learners with disabilities should not be disrupted in the current institutions where they are. If anything has to happen, then those schools should be brought closer to where they are, not them going to where those schools are. Hii tulipendekezwa kwa ile kamati na tuluketi na wao after they release the preliminary report. Manyitereire ati thirikari no nginyagia yethe njira cia kwa uracia ringarama ya iguru ya gukinyaniria mutaratara uyu niguo gwethema na gutunyukithia ciana nyingi kihoto kiao gia githomo. Ihinda-ini ria ciumia igiri arutwo ni megukorwo magicokereria mathomo na makiria arutwo a junior secondary aria mararuguria mutaratara uyu mweru. No ende kurio na ciuria nyingi anyitite mi amwe makiuga matiganeire ni uria mutaratara uyu ukoretwo ugitwarithio na mbere na makiria makiuga kuri na mathenya maria mafatie gukorwo magithingwo niguo mutaratara uyu ugie na umithio. Ngiribotera Inoro TV, Getu, Wangari Maria, wa Muigana.